Aya, tiga komia goro murata. Omothe nyaneo wetago omothe. Edu komia goro orono hanini. Ona ndagekeno turorete gukorwo tugikiamukira. Kirira kiega uri atukurera ciana cito. Esa na maudo macio mothe. Esa du komia goro. Etago Mary Jokingana. Arubero wega muno uretago tiga komia goro. Ela ida tore ena daga kamirogo itatu na ithano na itana kroge kimunyita ugeni gukumena SMS no dole cigana noguo tondu ndirakiona muthikiria wakwa ni ukinyandikeire no kanjira ngeithie wa kanyata muno hapo sa muditogo mwana wa muhujia mtoto wa kasisi ajira ngeithia wa kanyata na umwire tumwetereire muno ndageitheka muno asante sana mwana wa muhujia wakefania njira ngugeithie muno na njira baruku yothe ri nimetereire kiria wagiuka na kio muthenya wa muthi jose ndereba wa kabatini na njira atiriri wakanyata e karibu muno turio mitamboini ucio ni jose ndereba na njira ngugeithie teresia wa garura njira atiriri wabugua ngeithiria wakanyata muno mwire ndimwetereire muno guku machine center na ni teresia wa ngaru asante sana teresia hello mwagi ngeithia wakanyata nitumwendete muno ni maina eke ye nasu santi sana baida wa nasu geidia wa kanyata karibu sana binti Zion kuma kuria mwena wa girigiri ona kiarajira ngugeithie muno na ni nyingi muno ona kini ni mekunjirite ngugeithie na ingi na wa Dave othe mekunjirite wa kinya ngikugeithie noguo na itana kunengereria ngeithi ciao ri ndirakiona ni nyambe ngikugeithie rucini wega noguo ndirakiona muno ni gukuona na ndirakiona wina thayo noguo na karibu sana Santa sana. Leo joke gukinyiria cia muthikiriria. Nigetha riu ugiciamukira nayo kimugeithie. Noguo. Ndio. Deu re. Ni na ne dakena. Nyundu wa gukoro nginyete gikaroini giki. Ni tondu tigare tha cia Ngai ri. Tutingikoro twekuo. Acha. Ngai no tumaga tuotigane na tuonane tubange maundu na makinyanire. Kwoguo na ne dakena muno mwangi ni gukuona. Niguo. Ona gukinya guko na ngakora mwina thayo. Kwau niguo kwa Ngai. Niguo ma. Ni njuge kuria nyumire kwina thayo. Na Ngai ni anjikite maundu mothe mega. Niguo. Na kuma riria twiriganite wina thayo. Na kuma riria twiriganine ndina thayo mwingi wa Mwathani. Okay. Ndio. Aya, nitwakihanana. Ee. Rio gwiciria nigetha tukingire kiria wagiuka na kio muthenya wa muthi ri. Gwiciria tugukianjiriria uria tukianjagiriria na mahoya. No he mwanake wiha na ndingienda kwanja gukuinyagiricia mwanake uyu. Witagwo riri. Witagwo Mangidi. Ajira ngugeithia muno. Mangidi nayo ngaitheke muno Mangidi. Nikiari dika nikiari kapa umwe wa. Mangidi nakiari kaparo. Ona rose o the mugaitheke. Ole wagaitheke. Na ndimendete muno. Ndawakajira ngugeithia. Cioka cirumanireire. Eri. Uma ya Mangidi na kaparo. Mothe makajira ngugeithia muno. Ndagaitheka. Icio ngeithi ni nyingi muno. Othe makajira ngugeithia. Amen. Ndamukira na ndimendete othe. Niguo. Ndio. Riu ngwiciria atĩ kĩrĩa ũndũ ũngĩ no gũkĩhingũra na mahoya. Nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ hau hangĩ. Noguo. Ketwambe tũhingũre na mahoya. Niguo. Awa mwega na mutheru nituoka mbere-inĩ yaku mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩnyihĩtie muno na twĩna ngatho nyingĩ baba wa matu-inĩ twamenya nĩguo kwa gwaku gũtũmĩte tũkinye ihinda ta rĩrĩ Ngai witũ na ingĩ marakomire matinarahũka angĩ matiganire mweri mũthiru na mationanĩte na rĩu matikoretwo mena thayũ Ngai witũ twakũhoya tũgĩkwĩraga nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ we wĩ wa matha maingĩ Ngai witũ nĩguo ũtũmĩte tũkinyanĩrie mahinda maya twaririe ka Ngai witũ na rĩu baba itũ ndakorwo nginyĩte gĩikaro gĩkĩ na tuonana na mwangi Ngai ithe witũ ũrogocwo thengi nĩ ũndũ wa mwĩnjoyo baba itũ kuona Ngai ithe witũ ha nĩho haikaragĩra andũ arĩa Ngai ithe witũ makoragwo ũmatũmĩte na ndũmĩrĩri ciaku Ngai ithe witũ mahana ta coro waku wa kũhuhĩra arĩa marathikĩrĩria Ngai witũ nĩ twakũhoya ũtuohithanie ũndũ ũmwe arĩa mararagia na arĩa Ngai mathikagĩrĩria thothe tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na rĩu Ngai ũguo nĩguo ndakũhoya baba nĩ harĩ mũndũ wokĩrĩria gĩtege kĩa arĩ bishop Ngai witũ na niĩ nĩ ndoka ndagĩikarĩra Ngai wa matu-inĩ maũndũ marĩa baba itũ mothe ngoragwo
kwaria ngai witu reke maume kanuini gaku ngai witu rora ututwete indo cia wira wenwe waragia withinie witu cigoria twaragia cia citaithagia ndo aku ngai witu kwa kuhoya na riu ngai wa matuine kigo kiria ngwaria ngai wa matuine na kigitweke uteithio hari andu aku ngai witu baba mwega na weko guritwa ria kurirogocwo maundu mothe twahoya magirire na ni theni wari twa mothani Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 karibu sana asanti riu mwana wi mwena waku riu ni mwangire ni doka na riria to ndoimire haha ri Rĩu nona nĩ ngĩheanaga namba ciakwa cia thimũ. Nĩguo. Nĩ ndagĩire na ciũria ndĩrorio nĩ andũ. Ehe. Na nĩ tondũ nĩ twaririe ũhoro wa ũreri. Ĩĩ. Tũkĩaria ũhoro wa ũreri. Ehe. Nĩaria ũhoro wa ũrĩa aciari magĩrĩire kũrera ciana ciao. Ĩĩ. Na njuge atĩ nĩ ma nĩ twaririe ũrĩa mũciari abataire kũrora mwana wake. Ĩĩ. No rĩu kũrĩa aciari manjũrĩtie atĩrĩrĩ. Ĩhe. Ĩĩ nacio ciana iria ireragwo rĩ. Ĩhe. Icio nĩ ciarĩ irio. Ĩĩ. Nĩ ihũrĩtwo. Nĩ ireretwo wega. Nĩ ireretwo wega. Ĩhe. Nĩ ithomithĩtio. Ĩĩ. Na rĩu ciana ici no nemi. Ĩhe. Rĩu rĩ, acio nao mekwo atĩa? Ĩhe. He mũciari wanjũririe atĩrĩ, acio nao mekwo atĩa? Ĩĩ. Ona njĩrire kũrora nĩ tũrerete. Ĩhe. Nĩ kũrega maregete gũtũigua. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndoka haha. Ĩhe. Nĩgetha. Tondũ ngoro icio nĩ maciĩho nyingĩ. Na ndĩna ma mũciari ũrĩa ũthikĩrĩirie na hau ũraigua. Nĩ anyitanĩra na niĩ na nyitanĩra na mũndũ nĩ woririe kĩũria kĩu atĩrĩrĩ. Mwana ũyũ warerwo wega na acoka gĩathũka rĩ. Egwĩkwo atĩa? Haya, mũciari ũyũ mũrerete rĩ. Nĩ gũkena akenaga kana nĩ gũkua akuaga ngoro. Mũciari ũkwarĩirie mwana wake wega. Na akamũkĩhũra ũrĩa amũrutĩtie na gathanju ũrĩa tũgĩte. Na mwana ũcio agakorwo na akagimara agacoka rĩu agatuĩka waku na nyina moko. Mũciari ũyũ agatuĩka rĩu nĩ mũciari mũthĩnĩku. Na arathĩnio nĩ mwana ũcio wake. Rĩu rĩ, rĩrĩa ndoririe ciũria icio niĩ ndaugire atĩrĩrĩ. Anga ndacoka ningĩ ngũgĩcoka ningĩ tũkenderee na ũhoro ũcio hau mberabere. Na ngauga ũhoera ũhoro wa Ngai ndũthiraga. Na ũhoro wa mĩtũrĩre ndũthiraga. Rĩu niĩ gĩcunjĩ kĩu nĩkĩo ndoka gũtwarithia na mbere. Nĩgetha njarĩrie mũciari ũcio atĩrĩrĩ. Mwana ũcio rĩ. Mũndũ agũikara o hau eyohanĩtie na mwana ũyũ. Egũikara o hau atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũgũthiĩ gwĩka. Na rĩngĩ wĩna ciana ingĩ ũrarera. Wĩna maũndũ mangĩ ũreka rĩngĩ ona nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ ũrakũgia. Rĩu rĩ, kaũndũ kau nĩko ndoka Mwangi tũteithanie na gũthikĩrĩria witũ. Rĩu tiko ngũkĩenderea nako na mbere. Na njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwambia na rĩandĩko. Rĩandĩko rĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ haha harĩ handũ ndagwetire, no ndiarĩthomire. Ona ndiagwa ndarĩrie o kamũraini kamwe ngiuga atĩrĩrĩ, ona matukũ ma tene rĩ, ndaugire, ona matukũ ma tene ciana nĩ ciatwaragwo, ciugo cia Ngai ciugaga ciana nĩ ciatwaragwo. Na rĩandĩko rĩu ngona nĩrĩo ndanjirie no ndiathomire. Ngiuga ciana ciatwaragĩrwo athuri a itũra. Na rĩu mwana ũcio atwaragwo agathiĩ akahũ athiĩ atwarwo ũrĩa athuri makamuoya makamũtwara nja ya itũra. Akahũrwo na mahiga ageka atĩa. Na nĩho ndaririe ngiuga ũhoro wa ũrĩa andũ rĩu tũratwara ciana citũ na thayũ na gĩkeno nĩ ũndũ wa gũcinania. No rĩu ndoka kwaria kiugo kĩu rĩu na njĩra ĩno ĩngĩ ya atĩrĩrĩ, mũciari ũgũikara oro hau atĩ tondũ mwana ũyũ nĩ aremire ũremagwo nĩ gwĩka maũndũ maku. We nĩ warĩrirwo na ũkĩgĩa na maũndũ marĩa wĩna mokĩ thũkũmĩra ciana icio ici rĩu nĩ ikũremete. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twĩke atĩ. Na ngwambia na rĩandĩko rĩ thĩinĩ wa gũcokerithia mathani na nĩrĩo rĩu ndarĩ gwetire. Gũcokerithia mathani 21. Tũkũthoma mũhari wa 18. Yaugaga atĩrĩrĩ, ndagwetire na kanua noru nĩ gũthoma tũgũthoma. Ĩrauga mũndũ angĩgĩa na mũriũ mũcokereru mũremi ũregwa ũtegwathĩkĩra ithe kana nyina nĩa nake arege kũmaigua ona mangĩmũhũra rĩ no aigua ararega kũmaigua na nĩ ona kũhũrwo nĩ ahũragwo nake arege kũmaigua ona mangĩmũhũra rĩ ithe na nyina nĩ mamũnyite mamũrute mũciĩ wao mamũtwarĩre athuri a itũra rĩao o kũu kĩhingo-inĩ gĩa kũrĩa aikaraga. Nao merĩ athuri acio a itũra rĩao ũũ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ witũ nĩ mũcokereru na nĩ mũremi na ndatwathĩkagĩra. Atũraga arĩ mũmaramari na arĩ mũrĩu.
haya no igwa cio ni andu manyitaga mwana wao na acio ni gutarwo mataritwo na reke njuge riu nie ngai ni andeithagia kwaria atiriri undu wothe uri atwaragia ni hakoragwo na cigo cia ngai niguo tondu ndato ici ciari kuo kuma kiambiriria wakorwo we na mwana muremi ri ndugeciria ni hindi aremi moka tarora haha ifukuru ri agucokerithia mathani ona ni kuria mbere fiyo na ni urona kiugo kirauga kwari na ciana nemi kwari na andu matekuigua maithe na riu haha kiugo kigwetaga mundu angikorwo na muriu muremi ka mwana muremi riu haha twaria tukanyita atiriri we muciari ukanyita ni mwana wa muiretu na kana wa mwanake ciana icio ni cio ciana tondu twaciara tuciarite anake na tugaciara iretu kwoguo mwana uyu muremi ni we weragwo atwarwo mundu uyu uranyitwa koyo agatwarirwa thuri uracira ciara cio makoragwo makinyite ha aciari a makoragwo maiguite riu uyu Ndegu one tumweheri mokoine maitu. Ate mamunyitaga makamutwara kuri athuri. Nita gugithiku muthitanga. Na njira nguhi ni ta uria thaa ici. Andu hihi riu anake kana ithetu mundu ni aremire are makinya muciari ona ni nguthi kuripoti gwa cibu. No ni mwana uria uciarite wathi kuripoti. Kuripoti. Kuria tene gwekagwo atia. Tene ri. Kwari kiripoti ogwo kuri athuri aya. Na umenya magetwa athuri aitura. Ni tukanyitaga uhoro wega. Hindi iyo metagwo athuri aitura. Umuthi wa athuri aitura ni a. Ni gwacibu ni wagitwara kana weka atia no acio makinyitaga gugatuika mundu ahorwo na ki na mahiga kuringana na watho wa ihinda riu riu ndoka kuga atiriri wewe muciari mwega ona ringi na ringi we muciari muhonoku niguo muciari mwikinderu muciari we andu agerete njira o mwana waku ararora ona ringi urakira ugeciria atiriri riu mwana uyu arutite mutugo uyu ku na nyitwa na ndiare naguo mwakerori ona ni muranagia na ithe atiriri ndi mukoranagia riu atukitie u tondu ithe ndakire na murereri uriku ona mwacoka kuri macowe riu kuri mami wanyu inywe ne mwanari mukamoragia mami ndiguo mwana atukirie u mami wanyu rege ni akumwira atiriri ni undu uyu uri atukitie kana atukitie mutuo kana atukitie u tondu ona mutuo ndahanaga atia ndahanaga ugatuika mwana riu ni akorirwo e muremi akira njano ona muciini mwarora ri mukaroraga mukonaga atiriri ona ndagitukitie uria tugitue tutuite akorwo ni wanjiku ri wanjiku ma ni aremire fiu niguo wanjiku riguo na turageri kumuhita ni aremire kuhitika no wanjiku uria tuetwo ri tiguo yahanaga mugakora roho uyu umite ku nake uyu ungi ri umuthi ndio tugukimuheritwo ririku ri nake nake ni aremire mukarigwa atiriri no uria tuetwo na tiwekaga atia riu mukanjia ciana ici cianjagia gutuma aciari manjie kwenjera maundu maria matagiriire ona niho uiguaga ringi maumirira angiriirwo aria matakiri mhokete ngai aigua mundu nginya athi kurongoria ngai cia mihianano agathii kwaganga na ki athi akarongoria ndeto cia mwana uyu ri ahana uguo niki niki tondu ni kuma tene ni kwari na maundu ta mariku maundu ta maya akiugo kingi tugugithoma kiugo giki kirauga atiriri tugugitugu na mathini wa Ezekieli ke tuthome Ezekieli thini wa Ezekieli ri ni Ezekieli 18 na reke mwangi ndimirore o wega na ii haha Ezekieli 18 Nio ina undu ngi haha uguo. Ezekieli 18 ri. Ina kaundu irauga. Ndirarora reke nyone. Ezekieli 18 muhari wa 10. Ezekieli 18 muhari wa 10 ri. Irauga atiriri. Na riri. Haha twamba tuga mundu riu na haha rugongo ri. Haha ndatiga ri. Harari uhoro wa mundu mwega. Mundu mwega ri. No ni aciara mwana muru. Riu tuku kiambia haha mwana uyu muru. Haha haha ri aciara. Irauga atiriri. No riri. Mundu uyu mwega riu. No riri. Ona. Angiciara mwana. Angiciara mwanake mutunyani. Muitithia thakame uria wikaga undu ona umwe wa maundu macio moru na akaga gwika undu ona umwe wa maundu maria agiriirwo ni gwika
Haya ucio ni mundu mwega kwa ciara mundu muru ni ora tarware rwaterere mundu ucio angi ciara mundu muru angika atia turuge haka muhariga 13 13 ni rauga terere na mundu ucio riu utekaga maundu mega na kohora na hara kohora niria na kohora nira indo agetagia umithio umithio umumithio wacio utari wake hoto na koya umithio to wothe ucio ri githe ni agagitura muoyo ndagatura muoyo tondu ni to ni akite maundu macio mothe methahu ti thero ndari hingo agakua ndari hingo atagakua niwe mwene ugacokererwo ni thakame yake kigwa kiu nikio ngwendaga Helarua we mociari mwega. Ungigaciara mwana. Na no nyende mundu ethomere Ezekiel iyo atho mundu athome kuma imwe 18 yothe ni athome ni uhoro ucio wi hau uhana uguo. Ati mundu angigaciara mwana muru. We we mociari mwega. Ni waciara mwana. Ugeririe kumucokaniriria. Kumuhitana guku. Uramwira riu haha tiagireire. Ugiuka ugakora ningi ekire oro uguo. Niguo. Urero aterere na ni waigwa ni uno ni mundu mugima ni mwanake atwikire mugima nikiwa rero aterere mundu atwikire muhahanyi mundu muitithia thakame mundu mutunyani mutunyani tikana muitithia thakame tikana ona muhahanyi utikana na ni uraigwa kinya ni harero aterere ni mundu nginyo hotaga kuhenia andu na akimahetagia mbesa ati acokerio na umithio na ni maundu maria matagireire no riu ni ero aterere mundu ucio ni agatura muoyo gwatwika ndangitura muoyo no we mociari mwana uyu ni waku na ni umurutete wega maundu maya ti mari umurutete kiugo kia ngai kirauga atiri mwana u ndari hindi atagakua no ri we nduri ho we ni umwikite maundu mothe maria magireire kiugo gike ngai akaraga atiri mociari we ni weko nduri okwagireire ni ta haria heragwo ri wo yu ri ni wo yu ndigira ni wo ucio akoragwo hana mundu mutigire ngai kiugo kiu ga atiri mundu u ndari hingwa atagakua na ngikoragwo ni waganu ucio wake ri mutunyani ri Aigeni arya magikuwaga uguo tuonaga muhahami na itithia thakame ri ni uguthio korage mundu nawe ukiuragwo kiugo kiuga thakame yo ri ndigacokerera muciari ndiri handu gacuhutia muciari niki to muciari ni arerete mwana wake wega na ni ho haria twaragia horo wa kurera mwana wega kurera mwana wega ti uru ndingi na ringi muciari ungi no auge tere ayo na maririo kana mage kwaririo ri mahanaga uguo no tiguo kwagireire kweruta mwana wiyeherie ho withambe moko uhane thakame yake ni weka atia ni wa mithamba tondu mwana uru ni mutigithukanite riu ni mundu mugima we na akiri ciake na we na ciaku haha riu kiugo kirauga atiriri we mwene thakame ya mundu ucio ri ndukorio kiugo kiuga thakame yake ni geka atia ni kamucokerera mundu ucio niguo na ha mwangi witu ri tareke nyambe dini oro hanini nyambe dini totina ri kana kwira andu twi twi live o mukuria mwena wa kuria mwena wa facebook ri twi live mundu kwenda gukeka ati kuona ri twi live na ndetaga miringash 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 kwa facebook na twi live ndiu no tugithie na mbere niguo nde ure no aigwa ni erwa thakame yake ni geka atia niwe ikacokerera iyo ndiri handu igacokerera muciari urona atia he na ifuku ringi tuguthoma na no riri Ezekieli oyo iyo 18 ri muhari wa inya ri tareke tuone uria uria urauga muhari wa inya nikio nguga Ezekieli no 18 tumithome yothe no tutinge githoma yothe mundu ni anyite ethomere yothe niguo ira wa tiriri Atirire maroho mothe ni makwa roho wa ithe ni wakwa ona wa mu ona ba murio no wakwa no riri roho uria wihagia niguo ugakua haha kiugo kirauga atiriri ngai we mwenyewe arenda muciari muciari u witangire ri riu ni ta ngai uramwariria we muciari ni witangite fiu mwana uyu ni akugiire fiu ni wiguire wathikiriria ukaiguangania waku ni uyu uraire na kuria ni worekire ona na kuria watangika ngoro kinya nduonaga ha kumirira ukiumira na thome o mundu uria mwacemania wonaga ona wona andu eri mahandu marugamite wiciragia ngai aya no korwo ni cia mwana wakwa mareka atia mararia mararia riu haha kiugo giki kirauga atiriri
rohoria we theini wake ri niguo yurarutithia wira uriku na haha kiwo kia ngai kiuga atiriri maroho mothe muciari wetiga gwitanga roho ucio wa mwana waku ti waku niguo maundu macio ngoro yake kana muoyo wake ti waku weriria urutire wira waku wa warikia ri muoyo ucio menya wina mwene nikio kiwo giki Ezekiel 18 kiuga atiriri 18 muhari wa inya Nego koro maroho mothe ni makwa ni ngai uraria. Roho wa mwana ni wakwa. Roho wa ithe ni wakwa. Na roho wa muriu ni wa. Mundu ucio arenda kuga atia. Ngai arenda gukuonia we uretanga niki. Na roho waku ni wakwa. Na roho wa muruguo no wakwa. Nduri kindu ngihota kwikira he muruguo. Riu ndigira muoyo ucio wake ni ndinaguo. Niguo. Na kenyithe ri arerwo nawe muoyo waku ri. Onaguo no ni ndina. Ndinaguo. Ndinaguo. Koguo we ona gutangikira muoyo wa mwana waku ri. Ati tondu hindi ni aregire riu ati uturage ona kiha wathi gukoma. Na muriu waku ndanoka hwaya tu gukira ukauga riu tokoro ni uragirwo. Matu maku mathikagiriria kana kuri o kaundu gekekire koru. Urerwo we tiga gwitanga. Niguo. Wakuo koro ni urutete wega no koro ni warerire wega wetiga gwitanga muoyo wa muruguo ni wa ngai na wina ngai o toguo we be nyumba hau uriri muoyo waku ni wa wina ngai na ni wa ngai ngwa ha kigo kya ngai kirenda gutaithurana kionanie we nduri ndungihota gutangikira mwana ucio na turari uhoro wa mwana ucio muremi uregire gwathika kigo haha to thomi o haha muhari wa owo ino iti muhari wa 20 day muhari wa 20 ri tetuone na guri uratuira muhari wa 20 urauga atiriri mogi tokare kadore muhari wa 20 irauga atiriri roho uria wehagia noguo ugakua no riri mundu ndagacokererwo ni uru wa ithe ona kana muthuri asokererwo ni uru wa muriu uthingu wa mundu uria uthingu wa mundu uria muthingu nowe mwene ugacokererwo niguo naguo waganu wa mundu uria mwaganu nowe ugacokererwo niguo ciugo icio nicio ngwenda guthoma ngai haha batwira atiriri muoyo maroho mothe ni makwa roho wa muriu ni wakwa na roho wa ithe ni wakwa wacoka werwo atiriri maroho macio ri nimo macio roho ucio ngai anyitite ri kiugo kiugo atiriri ni gukorwo mundu akorio wihia wake we muciari ndukorio wihia wa muruguo we muriu ndukorio uru wa mucia kiugo kiugo atiriri mundu agacokagirwo ni uru wake e wiki koro we muthingu ri uthingu waku niwe ugacokererwo niguo we muciari haha ni kuga atiriri ndienda kuga atiriri ndienda kukwira atiriri muciari mwanake waku ucio mwaganu ri ndangigirio uthingu ndangituma uthingu waku utuike waganu hau ni hondi mwana ucio muru ucio we ugeretie kumucokereria ni aremire mbere ya ngai ndangituma uthingu waku utuo waganu waganu wa mwana uria naguo thingu waku ri mwana uyu ureka maundu macio guo ri uthingu ucio tiguo ugacokerera mwana ucio asa koguo mwana uria mwaganu agacokererwo ni waganu wake nake mwana uria muthingu agacokererwo ni uthingu ucio wake mwana uria mwathiki no haha riu ri turenda tuge mwana uyu mwaganu uhangaicite nyina na riu haha njoke riu mwena wa aciari ni uthinikite muno ni ugiikite muno ni tondu wa mwana uyu waku cuthereria kuma kiambiriria andu angi ni ahunjia theini wa Efeso inya he muhari uria hau kiugo kiugite atiriri uria Jesu Kristo augire ati akiambata iguru agitahira itaha na agiuka na akiamuramwe magituika ahunjia na arutani na andu acio othe matuikire acio andu acio ngai na andu acio ri hihi we ri we mwega na we muhonoku no ciana ciaku ni iregenyukite biu twa tunini ni wagiturutite turia twirega kwaria tuga ati urute ciana gugithie Sunday school twana ni tuthomage ni tuthiage kanitha kumbe haha naho ningi twaneneha ni turacoka tukegaru tukegarura we we muciari ri uma ni we muhonoku
Niwe ya oge kaga maudu mothe kure ya kanitha ine. Niyo tekete. Niyo hujageri ya are ya gemaka igua. Niyo mahayaga sigosi ya kumaguna. Nore mwana waku ni atuweka ke. Ni atuweka magerio. We uredo wikare ya teya. Ha ha togero rare. Sigosi odige sidoma nenye gemono. Noni yegwada uso kama adeko ine. Nore uneko gweta go gweta. Togero la kumake ya bereri yare. Kwari siya nataishi. Neto adore re. Kuma kia bereli ya neto ware, neko ware na Adam, neke toa bere modore ya wabeto negai. Modore ya wabeto negai re. Tarorawe yona neko boti go shiaro. Ni ya siyarire siyana. Abere ile go siyara siyana sigana. Siyana igere. Siyana ishi ire. Modore ya wabeto nare wagai nare, mneni muhiyano wagai. No na siyarire ke. Asiyarire muraga ni. Ni asiyarire kaini. Nare kejugi ya terere. Ona kekoyo ine zimo na ide kutikere zimo ya era goda yumaga mwishina. Na mwirogi. Na no yume mwujia kinya mwona fi na mwodoge mwega. Na kuwari ya wega fiyo mwishiyari. Haha nye no nye dato nye terere. Taode na mani asiyari ya ige. Nye dikwa da kuwa nye othe. No no koronia nini fiyo hii ne 50%. Ari ya mwodo tali na mwanora mwugi ya guwake. Neguo. Na adha isiko kinyeta hadwa terere. Ono kia daga kuwari ya siya mwano yoge neibare. Ukare mo. Na usia nane siya tumirie asia ritonua. Mwagiu ito wada kuwari ya data siya kare ya karamika kwa neibare. Ukare, uga tumia kanu ukare ga kuwari ya. Neke. Todo waku kwe no. Tau waku kwa, nake waku hano guo. Deu ukare mo. Kuga terere. Mwana wanga niane moru. Ona ni ukure mo. Wadhi kuwerani na mahetia mamu wana. Umwera gumura. Kai, nuwa menya ni madero. Muri waku dero ni lema. Kari ya dira mkori re. Ya, tihado hega. Tihado hega mwari re. Wakiro nota viete kumwera re. Ukari vikana terere. Rugai waku wari. Arore etena ko. Na mwana mwaga kira. Inuwa mwaga ki. Mwaga kira mwaga hana tamodore. Wa ugire jugagau. Jugagau ge. Neguo. Todoro uradhi kuwera nake kwa bakori ya terere uwere. Doa biorore waku. Neguo. Todoro uure. Oyo waku hano uwa nore ya wake hano uwa. Siyana ige tumia asiyari kanua. Non yere udere da asiyari ya terere. Deu totigo tumia tonua rege. Totiko ya guatane rona siyana isirege. Ate ugu yoko hithake ojege ya kuwati oke hithage. Wedo na heo horo waku memere kia te ugage ya anuwa menyangani ya waku watu ekire moishi. Reketomu etake manio mothi. Nuwa menyake mani waku watu ekire moishi. Dona rothi oke memere kage yoguo. We kirega na goro oke hoya gagai. Oke manyaga moro guo ne matu ekire moishi. Ona atu ekire nekaga maudumare matagere ire. Nore ire. Kiri ya dire adago kuwela mosiari ide ure. Kiori ya keudori wate ayanao toko marori ya nako. Kutire kodo toko marori ya. Todo toti hota kumohere la nyoba na adigi. Togo wiki toti hota kumatuara ore ya mate kwa da todo lumena mesiri ya maone ya doagima. Kiri ya togo wekare. Wedugata ya gai. Diena abera no dugata wa gai. We mohu ujia. Na manama doka na roga mehari ya bere oke hujeri ya do. Ukaridikana. Kiugo geke di kuhujia. Kiugo geke di. Oko asiri. Gaya kuko hati otugata mwega. Watugate hari ya berere. Oka uganima di kuhujia. Todari ya meku ugate ya. Na mwana wako hano uguo. Tuoka haa hari. Tuga atuwe dugata siya gai. Idhwe tuwe metori ro. Gai ya kira domereri. Zaini ye wito. Tome ya rie. Wewe mohujia na we murutani kanidainere. Ariodore ya gai ya kira zaini ye waku. Tiga kuhugari ya shoshoro. Tiga kuhana jona. Jona ato mwako ure ya nine vere. Araha ishatari. Maemeri yago zitari shushi neke. Agara kamo kira. Todu hema uduare eresi. Dia gishuka gari ugugera uguo. Na idhuere. Uguo nogo tuwe shukaga. Ate dikwari uhoro utodo. Uhoro ule nigwe tema. Kanitha ini aduko wana aliyomo doake. Gai kayo sione tani dage temo. Naru muhuja na kenaroga magagea siri ya terere. Haha dagera. Nini gukono dehiu ketie na faga. Aliyohoro osio. Todu dole guata nona mehia maria medhi nuwamu wana. Neguo. Kiko kia gai ya tuwe raterere. Dehia rea mwana wedu koryo. Na ide dorute tewera waku. Neguo. Tiga kuria adu marauga atea. Tiga kuria adu na makiuga ni wale mirie mwana. Tiga kueka ate wega ineo ewe kirio dorea wagere ire. Newe kire majukumu maku. Rogama uhujia kiugore ya kia gere ire. Mwana oreo kuhota kugarorokare. Usionea garoroke. Mioyoyo ya kugarorokane yo gai ya nafatana yo muno. Neguo. Tuwa soka hare ya hea Adamu. Weonoke hana Adamu.
ona hujia muno ona kate ukihana ada mudu wabirwo ni ngai akiamba kiguo mugunda ini agicoka ni oka ni agika uria eka ni kwahitio ni kate ya asoka siara ciana igire mudu kubetwo ni ngai ya siara muragani idakwira ya nadu asio mama kiria te mwangi tondu rere matakionete gikuo kingi tigo hari o ngai amerire riu ni mwikuaga ri ona magara kia kurehe kioneki tondu ni undu matonete ringi magera gikurehe gikuo kiu ri igoka kihana atia kwoguo gikuo kia mbere makionire kwao muriu wao oragite muriu ucio ngi wao niguo ucio eti ucaitani wa fiu munene munene na munene kaini oraga muru wa nyina akua ku na meguciaritwo ni andu mekumbitwo ni ngai niguo adamu ni gukua makuire riu tondu uria ni oragana ri matigire guthina mbere adamu ikarire arumiti oro watho uria hetwo ni ngai na makiendera na mbere na muturire no menye agerirwo ngero nene tondu guciarita ciana igiri acoka ni oragirwo yo uyu ngi no yarumwo ni ngai kiugo kia ngai kiuga akirumwo na akiingatwo athie ukuria gathie ukuria gathie rĩu ũcio rĩu andũ aya maikara ta matarĩ na mwana no maikarire kũ o haha moko-inĩ ma ngai o kinya ngai agĩcoka gũkamahe kana karĩa kangĩ amaheire kangĩ tũroragio kĩũria getagwo Sethi akĩmahe mwana ũcio na nĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ andũ acio matiatiganire na ngai tuma kwĩ Adamu rĩ tũkore o mũndũ ũngĩ warĩ mũthingu mũndũ ũyũ rĩ ndikũgweta othe arĩa ndigũgweta arĩa ndĩraririkana arĩa makĩrĩ igweta meragwo Nuhu Nuhu nioka ni atuika muthingu na nginya ngai aroragwo thio na mundu no yo ngija kira thafina aka thafina iyo na macoka maingira thafina ine mahonoka mahonokio ni ngai niguo maumira ri ariu ari yake ri makiri ariu igana atatu muriu mweri tukuga ri ki muriu mweri muturiku tondu ri thia thiri akihanda thabibu nyingi na ekate ari athiri akikirekanio rierekanirie agikunda kidogo agikunda tondu thabibu no rakigwa kihihiro ana mugunda wa mithabibu na agicoke ekate ya rĩu rĩ na haha tucoke tuurore mwana hatirĩ handũ arerwo age gũtĩa ithio na korwo ithio uma mũrĩu ndũrarwo mũtĩ wage kũmũtĩa o mũndũ ona majukumu make mwana wĩ harĩa ũbatiĩ kũgerera kana baba wanyu warũgarũgaga agĩkaga atĩa kana mũciari waku ekaga atĩa ma nĩ atĩrĩrĩ kiugo gĩakwĩra tĩa thoguo na nyũkwa rĩ ndũkuona angĩa gũtĩa acio no orerwo ũge matĩ ũkamatĩe kwoguo mũriũ wa Nuhu rĩ ithe no we abatiĩ gũtĩa na rĩu rĩrĩa okire akora ithe ũrĩa aikarĩte rĩ athiri agĩcokoroka na niĩ nyonaga getha atuo mũndũ ũtarĩ mũthingu rĩ ĩ tondũ aya angĩ magĩũka nĩ moka na nguo ũguo moka mekĩhumbĩrĩte na ribathi moka mamũigĩrĩra ngwĩciria mũndũ ũyũ ambĩte kũrorania ithe wega ona ĩniĩ agĩtheka mũno na agĩkena no kiugo kiugaga ndagire kũgwatwo nĩ kĩrumi na nĩkĩo kinya ũmũthĩ andĩkirwo haha tũmũririkana nĩgetha ciana citũ rĩ citikahane ũcio ciana ciĩragwo itikahane ũguo onake mũciari rĩ ndarakĩrutwo harĩa nĩ Nuhu onake ndabatiĩ gũikara oro atĩa no rĩu rĩ twĩ mwana ũyũ wa mwana mwana ũyũ rĩ nĩ aciarwo aumĩte thĩinĩ wa mũndũ mũthingu Nuhu na rĩu rĩ ndangĩrwo ndarĩ mũrute mĩtugo arĩ mũrutĩku no nĩ kwagire gũkorwo kũhana ũguo mwana ũcio mehia make kiugo kĩa ngai kiugaga nĩwe maekire atĩa macokereire nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ nake nĩ tũmwĩte Jakobu twamwĩta Jakobu rĩ Jakobu ta ona tene wamba tukinya kwa tuthi ukinya kwa Jakobu ni toke ku Eri Eri ari u muthinjeri ngai niguo aciari ni tuthikiririe na makiria no yenda tuthikiririe muno kwa jari mahoyaga ngai na aria mathia kanitha ni omoragwo ni hinya muno to tutura tutetagia ngai atiriri riu ngai ri ni ngai niguo nguhoire niguo ndungatire wira waku na guku nawe ndurandorera ciana wi arenda wathikanitha ngai akorwere ciana no ngai omuoyo augire maroho mothe niwe wi namo niguo riu we ri ndirikana Eri ekwe mũndũ wonire ũgwati mũnene ta Eri Eri nĩ mũthĩnjĩri ngai na to mũthĩnjĩri ngai arĩ mũthĩnjĩri ngai mũnene mũthĩnjĩri ngai ũyũ rĩ
ni aciara ciana anake yake ri ona gutiri anake angi anga maonekire na mehia mauruta macio tondu andu ametagirira riria kurarutwo magongona kiuga ni ndathoma kiugaga anake akinyanya maiya stagirire kuriyo cia ngai mathiaga na jifenya muisimete no ya gutesa mathia magatesa magaciruta makaria na kuma andu aya marutaga magongona niguo andu aya ri ithe ni eritwo ni ageretie kumariria na tutikauge eridaririe ciana Na toto ame maandiko wega tukore ni amaragiria ni kurega marega gwika atia kuigua muthuri uyu ni ari na kiha aikaraga gaikara ko na riu ri riu gwika gwika atia ona ni aconokaga tondu aria moka kuruta magongona ri ona ni deke tuti hatia deke to aguo ri no hihi to koro ni moranagia riu aya ri na ati ni ciana cia muthinjiri ri ni oya maratugia ri ni wa magiaga makagiria tweke uria tureka ri Gwesiria ne kware maundu ta mariku tamacio maundu tamacio no eri ndaigana gukua ngoro we aikarire akikirio mutungati kiyarire agikurire fiyo aya mathia na niyo maraumagara na kuria ri no aigwa uria mathire gweka moragirwo na kubara ini na orere ithe akigura maithe wa wagegekua to akigoire na ki aguje na giti riu muciari ri ikorwo Eri, ni hihi ni hari mundu wari hakuhe nake wamwiraga atiriri ciana ici citigire ngai na ciana ici no cieke kiundu nginya uterigireire mwana uyu no athine kiundu utangiciria we mutigire ki mutigire ngai we thii na mbere na utungata tondu ngai ni agwitikirite wi muthinjiri thii na mbere na maundu macio gwiciria korwo eri ni anyitiriire hau ri ndangiakuire ndangiakuire na ndangiamakire tondu ni angiakorirwo etereire undu wothe no umukore andu a no njirwo ni moragwo andu a no njirwo ni meka atia ndangiagwire na gitiakue Deu harafatara atiriri mundu uyu na riu niende nda kugerekania wewe hau wewe muhunjia wewe u ni wandira nda kugerekania na andu aya nigetha wona miciao ni kwari na maundu ta mariku na maundu ta macio tuka kwe Jakobu Jakobu kigokera wona niwe wacoka atuika ithe wa ruriri bari ya Isiraeli mihiregera 12 ri ngaithe ti ciana cia Jakobu no ciana ici tawe cirie ciahanaga atia ciana ici ni guciaritwo ni mundu wa Mothigu mundu ona mekungenganite na ngai na kuria kinya he uri twaririra Isiraeli na ni mundu murathime ona riu tuhoyaga tugaga atia ngai wa Ibrahimu ngai wa Isaka na ngai wa Jakobu niguo ngai uyo wa Jakobu ri ne woyo ciarite ciana ici kwambiriria uria mukuru na tuwe kana mwangi ni uwe muri uria mukuru wa Jakobu noe ni Ruben na noe ni akire giko kiari kiuru muno ucio akire kwaca kiuru kiuru gi athoni tondu ni acokire agithiage agikoma na mukawaithe riwo kuga athuria ithe na riu ni mukawaithe ucio ucio ni waganu murufio no Jakobu no Jakobu ni mundu wa ngai na ni ndungata ya ngai Masoko wa ndu aya moya mwana wao mathiĩ koguo thĩinĩ wao nĩ kwaumire kinya ahenania oru mũno mwana wao atũmwo rĩ Jusufu athiĩ akamarore na kũrĩa werũ-inĩ rĩ megũthiĩ mambe meciria kũmũraga andũ mũndũ ũreciria kũraga mũndũ na nĩ ma nĩ angĩamũraga rĩ ti mũragani nĩ mũragani magia na matuĩka ĩhĩti ndũtige kũmũraga nĩ tũmũikia irima rĩrĩ rĩ rĩu ta imagine ciana icio ingĩ cia nyũkwa ikĩoya mwana ũcio ũngĩ imũikia irima mena ũ mũndũ andũ a matirĩ na ũ mũndũ getha maraikia kao rĩ kene mangĩka atĩa mangĩgaikia ke muoyo na magathike na mathike ke muoyo ũyũ nĩ wao nĩ maikia irima finally macoka mona ti ũguo ao na nĩ hoka andũ mangĩmagũra nĩ tũmũrute mwana nendio ĩ nendio na ndendirio hena itherũ haha ndĩrenda tuone ciari tarora ciĩko ici ciakĩkire matia mwandiri na itherũ atĩ makamũgĩra ona gũtirĩ mũndũ wacokire kũmũrũmĩrĩra amenya atĩrĩrĩ Jusufu witũ rĩ ĩ ngoro ciakĩgũagũa ũrĩa andũ makĩragwo mani na mwaka mĩaka ĩrĩ nĩ marerana nĩ tũramũmicima nĩ tũthigũima nĩ twekire ũũru nĩ tũthiĩ tũkamwethe matiathire kũmũcaria mũndũ ũyũ athiĩ kũrĩ andio rĩ nĩ tũĩ mathĩna marĩa mamũkorire ona okorwo nĩ arĩtuĩka mũnene no he mathĩna mekire atĩa na tũtirĩ na ũhoro na ũcio twĩ na ũhoro na aya aganu andũ aya nĩ aganu tondũ wa mbere nĩ waigua kinya Ruben ũrĩa agwĩka nĩ wacoka waigua aya angĩ ũrĩa megwĩka no megũciarĩtwo nũ ne Jakobu Jakobu mũndũ wa ngai ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu Jakobu nĩ gũtigatigire gũtungatĩra ngai nĩ atigire tikũmenya
ndamenyaga isitineburirie nacio no ni atigire gutungata ngai ndatigire kiria kiria akiririe ukimera kiugo cigo cia muciari tithiraga mundu ucio nake ni hareheragwo guikia mugue ugaikara ugikagia mugue mwe kiugo kiega kinyo kiria hi kirega rura mundu uri mundu ucio tondu riu ri haha turathoma kiugo giatwira roho uria wehagia niguo kuwaga ri roho uria muru ukoragwo theini wa mwana ucio ni ore ikagia kiugo kimwe waikia kiugo uka nigetha hihi kiugo kiu no kiurage roho cio withini wake mwana uyu hihi akaya kugaruruka uraikaraga ukimenyaga uria kuhana ugaikia kiugo hihi ni akaenda ni ageka atia ukaikara ukiugaga atiri ru tombo uyu ni wa ngai ndiu ni ereke ndimwira kiugo ngai angienda kimwe angienda akiigue no kimugarure riu njuge atiriri maundu macio mothe ri ni maundu ma guturuta we muciari utige kugia na stress we hagu ri tiga kurwaraga ni undu wa mwana tiga kurwaraga ni undu wa mwana ati urwarage utindage na ni ma aciari ingi kuria ni makihumo kihumo kia maundu maya mekuo meri mwekiga ni kwa isatha kame ni ke depression na ndo na sukari na ndo wiguwa maundu macio maingi ri ma mundu ringi ona ni mwana umugire niguo no riwa aciari Nikere yai mudanyo wa muthenga yoka gutwira atiriri ni tucenjie muoyo waku ni wa ngai muoyo wa mwana waku ni wa ngai nduri undungihota gwika we ni wa mwikire maundu maria magireere na ni aremirwo ni kugaruruka riu ri ugutura uragia mwana uyu atukitie wekite ati tiga koti doke thenika we we uri atiriri ni ngumagaraga guthigo tungata karora na ni matari mwangi turari atiriri taru kwa mutumwo cio wathurirwo no ukore mundu ni mutumwo na gwake ni makwe muici mundu ni munafi na mumarayo ria munene ri egwake mundu ni murithi na murutani uciaritwo warogi ugaciarwo andu matangiigua aria merirwo mebugi matu niguo no e kou kwa mundu ucio mundu ni gutiga gutiga uwira ucio wa guthi gutungata ngai akuhete ngondu cia kuriithia we wi muriithi ngai akuhete ngondu cia kuriithia riithia tiga kukurora na kou thutha tiga kwihugura ona kiugo kiugaga murimi uria urutaga wira wega ni uria urimaga atekwihugura na thutha nigetha ndagatige icigo riu we okorwo ni wira wa ngai uraruta ri na maundu maria ureka ri wi muciari kana wi muhonoku kandu muhonoku no wi muciari mwana ucio ni atige gukugia riu niguo ruta mawira maria urutaga cugurikira maundu maria ucugurikagira nake ngai ri oke ni ekundiru na roho wa mwana uriku na roho wa mwana ucio njoke njuge atiriri cigo cikoragwo ci thiini wa ruka ruke ona 11 muhari ndigutindangä ona ona 11 kindu 23 handu hau å guo mandäko macio maria maugaga atiriri roho muru roho muthoku wauma thiini wa mundu ri maroho macio mathiaga werå-inä kundu werå-inä nä kuo matåraga morå-raga atä roho ucio å gathiå kanyota kundu gutarä maä maroho macio rä atä ma thänä kana kå u werå-inä rä nä macokaga nä meciragia macoke atä macoke nyå mba ä rä a ya tene nyå mba ä rä a ya tene nä we nä harä we mwangi na harä ni niä ngä honoka he maroho marä a maumire thä iniä wakwa nä mo macio marerwo matå raga na kå u matå raga werå -inä atä na manoga na manyota nä mendaga gå coka marore nyå mba ä no matigire kana nä mekuona kamweke kangä kiugo kiugaga macoka rä magagä kora nyå mba ä yo ä hate na ä theru magathi magetha mangä må gwanja kä å ria gä akwa nä atiriri tondu ti maroho mothe macokaga magoka magathukia ngoro ya mundu ucio ri nikio ngai aturathimite tuturite turi ahonoku ri ndwetereire kugwa ri ndwetereire ati maroho macio magathie getha macoke gutire mundu honokaga gacoka kauga reke njikare maroho macio ni ngametera ni ngamanyita ugeni kiuria ni atiriri maga gwa gucoka mathiaga ku tondu matinage kuwa ri mathiaga ku nie ngiuria ngiuga maroho maya ri tondu maretho handu ha kwigwatirira ri nimo maroho maya nimo maroho maya uguo mekire atia nimo maroho maya mathire magacemania na mundu uria uta mundu ucio ndauma na habari ona no okorwo ndauma wa kuu magagithi makamuta makamutonya makamutonya maroho macio ma muharuka ri akanjia gwika iundu iundu cio ndu ciari ni nyina akanyata roho cio umite kuri we cioka cianjia gwikwo kwa mbari ya mwangi ni ho haha andu moranagia atiriri mwana uyu atukitie u atukitie u tondu ndatukitie mbari citu
maudo maria reka ri makutia ne pare guito na wathi gatawa kwa soso uzu ni kwari data ta isigoko uka ni kwari data ta isigoko ugakora gutia ri kumbe maraho macio ni mamathire magithina magitonya ki ugisemania nawo magigutonya na ku magitonya mwana waku makamwikithagia yundu guko fane fane yundu itari ciagia guko ugiukoraga kwa nyumutire ya mirimo yake baba kingege ukaga kaguithia mundu ugakora mwana riu ni kugwa gwa gekaga atia maraho macio mothe ri wewe muciari maundu macio mothe tofati kuigwira ati maraho macio na maundu macio mothe matikana twigwatire niguo na matikana gwata ciana citu yes. Nigetha maundu-ini mothe maria turikaga twikage twithinie wa ngai niguo undu ucio riguo ndakuga ngwandakuga atiri hemu hemu ndu mwainire mundu ucio ri no ja kuririkana ta gwate no ni ura wainire atiri ri ati ndiari mundu mwega ni urona yes tawo James Wanyoike James Wanyoike yes aina gatari mundu mwega ri mundu ucio ndimuthikageria ngauga atiri ri augaga atiri ri ona matoro ni acio ri okanitha maumaga magathikwe kwehia yes no ri augaga atiri ri no ri wona kwa ngai ona gutari muoyo kafako kafako kwa ngai auga ona gutari muoyo kafako kwa ngai riu nani ngwenda kuga atiri ri muciari umba kuhoera mwana waku niguo Hosio muru ngai ari uraga ri rohosio ukue ri wehera thini wake ri mwanoyo ari tiguo mwanoyo ari tiguo e wa ngai na ni haru bare kiraga kagwa ngai ni mana niguo deraguo na niguo deraguo na nangaga gwitikia riu mundu ucio akagia na mirirwa nake ni agathondeka muturire wake riu wewe muciari ruta wira waku wako wakwariria mwana niguo kumwira uria kwagirire nake maudu make ni makamucokerera o ta uria nawe maku mageka atia magucokerera tiga kwaga gweka uria gwekaga tiga kwaga guthomithia uyu withutha tondu uria mwere ni araregire ni athukire muno aya nio marathomithio uyu ni ndamutwarire thukuru ona ndanarikia ukarega guthomithia gaka kangige thutha we muciari ndui kirathimo giaku ni kiriku ndui mwana uria utwitwo kirathimo gwaku ni uriku ndui Jusufu wa gwaku ni uriku itikira othe uikara nao na wendo ukihokaga ngai ukimenyaga maundu mothe ri mariagirira ni undu wa ngai riu nie ngwendaga kuga atiriri ati muciari tiga gukua ngoro mwana waku uria hana ni waku na toguo wiki muoyo wake ti waku we muoyo wake ni wa ngai nawe muoyo waku ni wa ngai we ruta wira wa ngai okorwo niguo rutaga akorwo rutaga wira wa mabiacara na ki tiga kugia na stress tiga gukua ni undu wa mwana riaga igakinyanda mwana aragukorire oro hau acoke akuhe stress yukue riu we ri we umia ngoro nawe ukire uguo nawe uge naniĩ mwana ũyũ nĩ wato okire gũkũ na njĩra yakwa na rĩu niĩ ngai we nĩwe wanengerire rĩu koguo rĩ maũndũ mothe ũtigĩre ngai rĩu niĩ ngwenda kuga atĩ mũciari rũgama wega na ũmenye kwa ũguo gwaku ũrona kũhana mĩciĩ mĩingĩ nĩ kwegete atĩa ĩhana wĩhe hinya ti ũhunjie ona ndũkaga gũtwara ũndũ ũrĩa kwaria ũndũ ũrĩa wagĩrĩire atĩ tondũ gwaku kũhana ti ũheane ndũmĩrĩri ndũmĩrĩri-inĩ ya ngai rĩu rĩ na ngai ndakĩrathime kiugo Amen, amen, amen. Thengiũ mũno nawe rathimwo wa Kanyata. Amen. Ciugo icio nĩ njega mũno na mataro macio nĩ mega mũno. Na nĩ ndĩramenya mũciari wothe waigua rĩ. Angĩkorwo nĩ akoretwo akĩgerera maũndũ-inĩ ta macio rĩ, agakinya handũ akaga gũtungata, akaga gwĩka maũndũ make, nĩ ũrĩa agĩtwo nĩ mwana rĩ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũcenjia na nĩ akũgarũrũka tondũ nĩ aramenya we nĩ ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Mwana ũcio nĩ amũrerete ũrĩa kwagĩrĩire. Na koguo harĩa we nĩwe watuire matua ma gũkĩgarũrũka. Na rĩu ta ũrĩa wagĩtwĩra rĩ muoyo wa mwana ũcio rĩ nĩ wa ngai na wa mũciari ũyũ no wa ngai na rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũrĩũka kũmũgarũra rĩ no ngai ũguo mũciari ndagatigithĩria gũkorwo agĩgĩka ũrĩa aragĩka gũkũ mwena wa SMS nĩ ndona nĩ maarĩtie aingĩ mũno na nĩ ngũkĩrora cigana ona ũguo tũtũcoke tũrĩkĩrie na thimũ nĩ ma nĩ kũrĩ atarani gũkũ kwa Mwĩnjo FM maroka magatũhĩgia tukagĩa na ũmenyo ngai akũrathime mũno mamu wa Kanyata nĩ mataro mega biũ mataro mega biũ ngĩ message icio ngĩ nĩrenda rĩrĩ
Aya, nireda. Olo ya hurira adhimu. Abo tika kuhurira adhimu tu. Dakika ine eno. Nengu kuya adhimu tu. Dawa dakika itakire nyige. Dole SMS. Shiga naona haho guwa. Woi nema nekule atara ni goku. Kwa mwijo FM. Maroka magato higia. Tukage ya na umenyo. Gai ya tura adhimu mwono mamu wa Kanyata. Amen. Nema taro mega fio. Amen. Nano yuratu dhomera madiko. Togie na uge gai ya kura adhime oshenu mwode itago Teresia santi sana Teresia Wangaro hai my brother salimia mam sana abarikiwe kwa mataro mega Mungu akubuke Mungu amkubuke kila wakati amesaidia wengi nika iretu ka Jesu aka mama Chris ndami ya kiretu ka Jesu kwa mama Chris haya wakanyata gai ya kura adhime wakanyata gai ya amuru adhime mwana aga kukuigua mutigire gai eke ulea eke weda nake tatigwe denia denia netaribo west netaribo haya hai mwagi nila wakanyata gai ya amuru adhime ni mutarani wa magagania ni Esther wa pipeline legio Esther wa pipeline mwagi gai vya wakanyata mwire gai ya amuru adhime ni kumiri ya asiali ni todo alia ariama ne Pastor Margaret amen santi sana Pastor Margaret mwagi gai vya wakanyata muno maudu maige atudomera gide mare ifukuine rea gai newega ne mataro masio ne muhiki wa mojo amen wewe na kama ndo magide kumenya kanisa hili erori ya kimenya hello mafunzo ni mazuri maoni yangu ni kwamba wazazi wasiwaterekeze watoto na wasiogope wasiogope haya sheria lakini njia kwa njia ya upendo haya ushoni mmoja itakuwa Peter Mose wa Milimani Kabia Met asante haleluya mwagi ni Kenya la gidiada Elia dada yetu muno ni da yulirirwo ni mataro ngai ya murathime ni mundu witagwo Kinyatha mwagiga ithika muno na ungeithiria wa Kanyata muno na rutani wake ni mwega muno ngai ya murathime ni mama Ryan sandi sana mama Ryan gina kajira gaithia wa Kanyata muno tumwendete muno ni mucero kuma na ikuru amen kijira ya mucero wabugwa ila wa Kanyata ngai ya murathime muno ni ciugo njega cia kirathimo na mataro mega ni Kezia Warnet amen legio Kezia wa Kanyata arathimo muno utarani wa magegania muno amen mucero Kasisi. Santi sana. Mtoto wa Kasisi. Wa Kanyata tuko sawa. Mungu akubariki sana. Amen. Sio nimo ndetago Ebenezer. Legimu na Ebenezer. Bro ila wa Kanyata radhimu muno. Ni mataro mega. Amen. Sio ni Queen Mother. Mwagi wa Kanyata ni radhimu ni gai na mwogereshi wonyige ni twa radhimu ni wa Kefa wa Baruko. Amen. Santi sana wa Kefa wa Baruko. Wa Kanyata uko sawa Mungu akubariki sana. Amen. Ushe ni mudu itago Ebenezer. Hai mwagi ni mataro mega muno na ciugo icio na ciugo icio ni cia uguni kuri gutu kuria kwaigwa maundu macio. Lathimo muno wa Kanyata. Amen. Kaya tule akuongereire uge na umenyo. Amen. Ushe ni mudu itago Kinyanjui wa Nzita. Amen. Tureke na thimo igire ugo ithatu na baini ya 0704958600 0704958600 jawe thimu igire ugo ithatu cia gukirikiriria tuna dakika ta ithano ugo nigetha tukorwo tukirikia. Hello. Mwagabo. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Wa Kanyata. Yo. Dura adimu muno ni ndimi. Amen. Amen. Na daiwa ta ukita ni ndu wakwa. Na kengurire wa maiti. Maniki oraga uriwo ni Ngai. Amen. Hakiri kitu kile ya tumili ya kodi. Amen. Na uta rosho na kio. Amen. Daiwa roku adimu. Amen. Etawo msafiri. Santi sana msafiri. Amina. Hello. Hello. Yes, kuhana atia. Karibu sana. Era dukata ya Ngai male yako. Nira tutara wega muno. Amen. Twadwa kia yike mtara akwa ni ndo wasiana. Tengo to watu tigo kwale, kina to tigo kwale. Erua. Ndo wasiana. Ndio. Ah, ndio muno. Amen.
No, who's you? Oh, are you Kiaja Zandi? Hello. Yes. Amen. Are you kidding me? No. Neguo. Amen. Neguo. Asanti. Thank you muno kofro. Nabaini ya 0704958600. Tukire kiriria. Hello. Yes. Kohana atea. Niko ega muno. Dwagi kina bezi ata apo. Dakura man gidi. Akirimi yosio. Wila wakanya tarazi mo muno nega yi. Neguo. Miudu wauru sani muwega na mataro nega yi. Amen. Niona dami nyo mozi mautu magi makro kumabi bidi ya ini. Amen. Amen. Santi, hello. Yes, kohana atia. Hello. Yes, kuhana atia. Amen. Amen. Kana mwiki ya liya soke liya mwana mehi ya maake. Eee. Eki hoja ya fiyo siya goto sara. Neguo. Eza kuraga yetorio negai. Eee. Nage beto za omidi ya maake liya. Akire guo. Mrazi mumu na namo tida ya. Amen. Na namo tida ya gana ikado. Hello. Amunga. Yes, kuhana atia waki kara. Nekite giri wano wabla muno. Aga yi kita muno. Aga yi zaka. Eee. Eee. Zehe. Thank you, muno na erathimo. Santi sana. Hello. Kohana atia wa Sam. Ndagithikite muno. Amen. Akeguo. Ekanyara muno igere cia muthia. Hello. Hello. Ndawasho kareverede. Ndawasho kanika network. Eh. Ndiwa kanyata radimo muno. Ehe. Todori gi wetandugate ya ngai ugithikuruka marige ku deliver message. Eh. Mawali kana gwa kuria kuhana. Ehe. Ukaigwa message yete. Eh. Nole dikira ginya tuga te dukage kugore mwathani ekuharirire. Eh. Bari kila sana wakanyata. Amen. Thank you. Yes, santi sana. Hello. Yes, kohana atia. Wanya bro wana med karibu sana ni gele oto higire. Eh. Ni age dika. Amen. Eh. Eh. Eh.
Amen. Asante sana nyabura wara net sekete kero tukikinja hagu gori todo wa mala neji gimu na watu kiwa tureke stigere kia dagi keno neguwa ni kianeleria kiga ni watu mudhi kireria ya wagi kireria deto ni ya kimea mkira na ajira ajira mono noguwa joke kuliwe siwe lusia mudhia noguwa kwa ya nena basi ya kusia dhimu ndami ya domireli ino ginya kore ya mwena wa YouTube mwadu ni wale mikora kuo ni wale mikora kuo shiriwa kore ya kwa YouTube ni wale tareli ya kuwe itagatea noguwa Rehu niye mwagi wabuhuwa re. Ehe. Abere juwe ndaso keria gai gatho. Ehe. Netodo wa kudosyo ajikira na dati yuka wako waria. Neguo. Rehu nige juwe maudu maya onokoro ni uhoroto yuto waria. Ehe. Mudu wa gisoka onokoro tiyo mwode. Ehe. Dai karaga ne tusoka atoka wekira YouTube. Neguo. Kwa YouTube mudu wa gizino wakore maudu maya. Ehe. Mara tuwale tiegoko. Ehe. Na kwa YouTube de taga medinjo kinga. Ehe. Ehe. Channel ni yako wa. Yes. Na mudu athie one na one mataro macio na nyimbo kindu kiria hoyaga ni ni kuga mudu subscribe niguo na ki like na share na kindu kiria kia fata muno ni go subscribe na kindu kiria kia fata muno mudu ria unyendete to ni njoi andu acio ni makinyendete mudu athie hau ni a subscribe ni getho horo yu hote guthie na mbere niguo riu na kuo koko kwa Facebook na kuwa deeta ka miringas na kuwa horosi yore kuwa sato mahaha mudu wa gibie niego koro horosi yoko na ujoke juwe negena ile gai maudu inimashi yomode na baya kwa ya zimu ure heane onaitoto heana no heane na baya kwa ya zimu ni 0721 52 59 52 0721 52 59 52 Neho dopio yo. Eyo neho dopio. Eh. Dehure. Eh. Joke gigaithanie riu. Eh, gaithania. Riu juge de goko ri. Eh. Ai negenaga gigaithia mami wito. Eh. Umuthe de na mahaigana kwa igana ni akikiririe. Yes. Na juge ndamu gaithia tago na umwa wa jiro kana nyina njikwa wagura. Eh. Hari akirima. Eh. Na mena mwari wa maito wetago hana. Eh. Na arata ohe me handu mari uguo mari ingi ndio joke juge wagura na timu yake na guko ni gune na guko jua rako na wajimi na mushero na sirona biti othe ni ndamageithia ni hari muraguri na timu ya ona guko kuma ocio nao ni carpenter na wake ari wa Sam's Furniture othe ni ndamageithia kimemia na jasi andu thiothe na ni ndamageithia niguo ndoka mwana ungejoka kwa Pastor Kefa na wa Kefa na by the way Pastor Kefa ri wa Kefa ri niwe ndu ni mutumia wa Pastor Kefa na ngora ndi ruguru wa wao okay na gaine mwaga gaya marathime na Fred Mogo ona James Kariba na mama Ada shene neighbor wa Jogo etago mama Joy Elijah Moya we producer wako nake Teresia Wangaro brother broyo wa gekaria ne brother ne muru wa ithe witu etago gekaria wa githiaka na kanyata na mutumia wake niguo na mutumia we hau etago wa kare na ndeto aria ketago nyanjiro cio twathomaga nake aria haria wa nyororo acio the ni ndamageithia niguo na riu njuge atiriri ngai mwega marathime na joke ngatho muno ni undu wa ugo ngai atuheaga mahinda maya maguka gikaro giki niguo Ona wafithu wakarushi ya ajira agogo idhia mono Dagaiveka Nani ya higa kumo omothe Na wakatumia matiko kwa legini stress Neguo Lule mohega Gaya roto saivia Neguo Uhoroko na gowe moike Mwagitura kia gure Noi wado Nemaragu ate Ona jugaga uhoromu wewe bibiria ine Yes Gotile kaudoga ya kaguo goko Katari haa madeko ine maya No horo ure utigane haa Tigane madha are Due toka kato hutetie pointi emwe Emwe ni odo wa madha amato Uhoro yukota kikora gowe muraihu
haraihu na wothe we na mandiko gutire yes. handu hariku hatakoragwo bibiliaini niguo koguo ri nitumenya maundu mothe turi ka ni undu wa ngai niguo kai ndake marathimi othe amen ona rathimu muno amen na ndagicokia ngatho ora ni tondu wa guikorwo uyukite muthenyo omuthi na tukinyeria message njega oguo ugitinde wega na wagirirwo ni muthenyo omuthi amen nginya riria ringi turi gicamania amen na kuria guothe ugutinda okay thania muno mera mamukira giri kuma kwa mujoyo noguo onani ndake na muno ucio leta ngugiri muona no mugeithia ucio producer waku kwithi turiganite na kiari ya town na tugitere tanga koguo waki muona mugeithia muno nengo mugeithia yes ndio asante sana na nawe muthikiria witu ni tondu okoro gitoranite hamwe na ithu na njira njega ari ne ugaitha no ya tigire dagika 20 na igire tha ida ne atigire dagika 20 na igire tondu ni tha inya na 38 tha inya dagika 30 na inya ya nokuhoya tutihoya se tutihoyete by the way na ketohoya na twa hoya ri ndiye ka mundu ri mundu ucio njugire uinete ndiare mundu mwega niyo ucio niyo ucio kwa jagiriria kwa ina urathimwo muno reke tuhoye tuhoyei thank you guy wito we muthamaki mwega na mutugi baba ito niwe tutugaga na maundu mothe guy wito na tondu ni wonete muturire wa mundu ukimuba guy wito ni tondu we gutiri undu kumaga na thutha maundu mothe we makoragwo mebere yaku guy wito ni wamenyete woba mundu uri agatura na ni wamenyete agaturania na mawega mariko na mathina mariko na nikio maundu mothe utwikirire kiugoine giaku guy wito nigetha tugiage na hinya ni undu waku riu guy ni utu ni uhete kiugo kiu ndaria horo wegi aciari kwa yomereria na ngai the wito makeria ni ithu niwe ugutumireria ngai wito reke twaramirwo ni maundu macio ngai wito ni kiugo kimwe gitonyaga thini wa mundu no ukamuhe warie munene ngai wito twakuhoyo tuhe warie na utauku ngai wito riu ningi mundu ri atauma na gikeno ngai wito twamuhoera gikeno ngoro yake kuma tha icio rwanjia gucanjamuka na anjia kuona maundu na muonere unge nigetha ngoro yake ihone na ahote guthie rugendo ni wega ngai ni undu kahindaga kawatu hetu na mwangi ni twari akurira ugoco baba ito ndiu nayo studio ino ya mwijoyo ngai wito twaiga director moko-ini maku ona mamu wa mwijoyo kuona ngai the ituri ciria riri magiire narioni akuiga giikaro giki haha tukage ho baba ngai the wito wenwe watuciririe wega wi thiini wao urogocwo na uroturwo marathimaga na mikarire yao yothe uroturwo maramirie mihaka riu namo maundu mothe ona hunjia iria mokaga guku ngai wito othe uro marathima ona tara ni uro marathima atangathia ya mwangi ona ri ngai the itwa Dani ona ri ningi ona ri muthemba na mtoto wa kasisi na ri angimoka guku ngai witu othe twa maiga moko-ini maku ona ni ndungata cia wira waku ni tondu ngai me haha magitungata ni undu waku ngai witu marathime na nao marumbuiya kira mundu na mafataro make baba mwega we kogurito ri akurira ugoco tukiumagara ngai the itu ngiumagara nyumagara na thayo na wandu othe matidie na thayo athikiriria itu othe uro marathima na we kogurito ri akurira ucokerwo ni ngatho na gitio ni thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo so twa kuhoya ona twa gucokeria ngatho amen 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 am